Ni igongona riria rirambiriirie wega mwena wa Ngegu kaunti-ini ya Kiambu kuria atongoria a ikiro cia iguru thirikari-ini marekinyitie na njira nene na merudi kwa baba. O atongoria aya makirораgira njukaniriro iragwa iguru murugamiriri wa atumia Gathoni wa Mucomba na Seneta Kimani wa Matangi makiruta mahitia mubango wa uheani wa ciringi 400 kuri aria maracokereria kumana na unyui wa njohi ici iria ni thumu kuri aria manyuite muno matangiruta wira ni kuri mundu wanyuire ndawa agituika murwaru wa ndawa icio ni kuri mundu wanyuire njohi ndangikura kuguru gwake nyumba atakundite arute roko andu acio niyo ndirera baba yao ndakamahe mbia ambia nengere ndimatware rehabilitation center mathondekwo mahone acokia moya mahe wira ni ndirahetia andu akwa kiwa askari wenu kazi yangu ni kumsaidia governor ni kuongea naye lakini kusema ya kwamba ni lazima utaratibu wa kupata zile pesa kuzitoa na kuzirogota ufuatwe. Kuna makosa hapo watu wetu. Nimekwenda ndogamia orocio hapo kumahe mbeca. Tajira itondo ni mwamenya aria mahuraga riu mwe umeha. Kuringana na atongoria aya hari bata kwamba guteithiriria andu aya gutigana na njohi wakamwiria mahetwo mbeca ici undu ria gavana Waititu augiti areka kuringana na uria muingi wendekithitie. Niye gutire mundu ne mutongoria twathurirwo ati unjigagire failo. Failo yakwa iraigwo ni wananchi aria ndirarutira we. Kana atia? Nake mutongoria wothe nake amenya failo yake no ireka atia? Ne turaiguithania. Tajira atirire kwaria ma. No ngikira ciringi 400 muhuko. Ehethwe. Ningi bara ino no egite na igutha thutha wa uria wacaguritwo ta murugamiriri wa kambeni ya kuhurana na njohi ici George Koimburi gutiga wira uyu mieri minini tu thutha wa kwamurwo ni gavana Waititu. Kulingana na vile niliona ile kazi vile inafanyika nikaamua ya kwamba ni vizuri ni step down sababu niliona kuna director mwenye anazunguka na magari mengi sana Kiambu akivuruga biashara za watu. Ona kuri uguo atongoria ni meranirie kunyita mbaru kuhurana na njohi ici wana mitaratara iria yagiriire yakinyanirio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.